Gũcera rĩrĩa wacera meciria maku nĩ marelaxaga. Especially ta rĩu Kenya ũguo kwĩna maũndũ maingĩ. Wahingũrĩra TV ũrakora every discouraging informations, the news. You know, yani meciria maku, you have so many thoughts and so many maybe negative thoughts. So from time to time nĩ wega andũ magathiaga gũcera na magagi keep in touch with nature. At least relax meciria na magacokeria ngatho. In fact, traveling is so one of the best ndakugeithia murori wakwa njoke gunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba ũkorwo ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũrathi maũndũ maku mothe no marakwagĩrĩra. Ngwĩraga tũkũhoyagĩra wone wega na ũthereme thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka, tondũ gũtherema thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka no kũngĩtũma ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera na ũthiĩ na mbere na gũsubscribe na ũthiĩ na mbere ũkorwo ũgĩshare. Nĩ njĩtagwo wa Karanja Mcee mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ngakũnyita ũgeni na ngakwamũkĩra ũratamũkĩra imwe kwa imwe kumagia mũkawa wa Golden Palm Keno na ngwĩra nĩ kũndũ kwega ũngĩkorwo ũhurũke na family yaku na arata aku. Just visit here one day wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ tondũ makorwo makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mavohills family, the only family with positive vibes. Gũkũ tũthikagĩrĩria andũ othe na kĩhoto na tũkamahe mweke wa kwĩyaria kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa ekuona kwagĩrĩire. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ na gakunyita ũgeni wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra. Ndiũ kana hihi nĩ ũrĩ wa subscribe thĩinĩ wa channel. Subscribe gũtũmaga tũgĩe na following nene mũno, na following ĩyo nĩ tũteithagĩrĩria gwetha biacara na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na gũtungata andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteka. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Rĩu ithuĩ ta twĩtaga the Mavohills family, ithuĩ nĩ tũĩ kũrera na nĩ ngwenda kũnyita ũgeni mwĩroreri nĩgetha I'm introducing to you to another company that okuona rĩu ĩgĩkũra na ĩkĩrerwo nĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra witũ wa gũkorwo tũkĩrĩra kambuni ciothe cigakũra on legit company. Na ũmũthĩ thank you nĩ kũndehera gaburana gaka. Ũranjĩciririe atĩa? Ndonire ngwĩcirie wega na mwaka ũyũ mwerũ. Ũraiga nĩ ũkũnjethera kaburana mwana witũ one mwago. Rĩu gaka nĩ ga kambuni ĩtagwo Mavohills. Andũ arĩa mũkoretwo mũkĩra Facebook account yakwa nĩ mũkoretwo mũkĩona andũ metagwo Mavohills Safaris. Rĩu tũkũmarehe gũkũ nĩgetha makĩmenyane na andũ na twĩna CEO, a very young man, na ngwĩciria andũ aingĩ mũno mũno arĩa mokaga gũkũ they are very young, so you are in the right place. Kambuni ĩtagwo Mavohills Safaris. Nĩ atĩa mwĩkaga nĩgetha ũtanamba gũtũgeithia tamba tũrĩ nĩgetha tondũ ndambĩrĩria introduce another new company, just let us know what Mavohills you do. So Mavohills, we are a tour and travels agency. Na nĩtũtwaraga andũ safari. Mũndũ ũrenda gũthiĩ handũ. Mũndũ ũrenda gũcera. Kana nĩ gũthiĩ kũhaimba kĩrĩma. Kana ũtorĩa Gacagũ araugaga usinguze mlima. Nĩtũgũtwara ũhutie kĩrĩma. Ũngĩenda gũthiĩ Mombatha. Kana Diani. Kana Naivasha. O kũrĩa guothe. Masai Mara. Nairobi National Park. Kũu guothe nĩ mũthiaga. Mũndũ arabatara kũranĩria hamwe nawe. Thank you togwaigua we have a new company na tumwelcome thĩinĩ wa the Mavohills family, Mavohills Safaris. Ya nĩ andũ a gũgũteithĩrĩria gũthiĩ ng'endo na ng'endo na magũteithĩrĩria atĩ no ũcere kũndũ guothe mwĩ gĩkundi either individually. Wathi kwa Mavohills Safaris nĩ megũkorwo magĩgũikia mbere maũndũ mothe makorwo me mega. Tũgeithie rĩu no tũre marĩtwa maku nĩgetha tũkũmenye wega. Rĩu gũkũ nĩ kwambia gũtungana na andũ gũkũ. Ha marĩtwa njĩtagwo Karanja Mcee. Gwitũ nĩ Thika. No kĩhumo nĩ Kĩambu. Gwĩtagwo ũrĩa Bai. Na nĩ CEO wa Mavohills Safaris. Nĩ ũkũmenyera utazoea tu nĩguo mambagĩrĩria. Kwaja especially kondo hotete ndukoretwo wĩ in the media industry, nĩ ũkwambĩrĩria hau ũguo. Ũgũciarĩrwo kũnorerwo kũ? Give us a story about yourself. Ũgũciarĩrwo kũ? Niĩ ndaciarĩirwo Thika. Itũra rĩtagwo Makongo. Koguo njiarĩirwo Thika. Wĩ born town? Ndĩ born town. Na ngakĩrererwo Thika. Kũndũ gwĩtagwo Kĩganjo. Nĩ ũgũthiĩ thukuru? Thukuru nĩ ndathire. Natharĩ ndathire thukuru ĩtagwo Hindi Mahila. Ate?
Hindi Mahila Mandali. Hindi Mahila Mandali. Kau tigo thioma. Asa. Ni thukuru yo hindi. Bravo hari ya section 9. Nere ho na riu. Iyo ho. Atitagwo Hindi Mahila Mandali. We no amenya kumuiga uguo. Ndamenya. Ugicoka rwarikia ni uguthie primary. Ngiuma kindergarten. Githie primary thukuru itagwo King Solomon. Iyo ikiganjo. Iyo ndikina wisdom nyingi muno King Solomon. Iri oku kiganjo ku Thika. Gicoka ngiuma hau ngicenjio ngithie thukuru itagwo Stepping Stone. Kawa hari mundu muremi tondu ndora macenjagio thukuru ni andu aria makwa mari aremi. Aca ndiari muremi. King Solomon ndathomire for I think 6 years. Gicoka aciari makiona manjinji tondu ndari mwana mugi. Reason ya gucenjia ari ki? Tariu hena thukuru cibirivagwo ni performaga better. Na nimenda gukuhe the best. Riu ndakinya class 6. Aciari makiona ngithie 7 years. Mandware school. Itagwo the finishing line. Toro thukuru itagwo Stepping Stones. Preparatory Makongo. Itagwo Kisii. Na ngikirikia class 7 na class 8. Ndanyitire 414. We ni nywe genius. Ithuĩ tũngĩgweta haha nĩ andũ igana rĩa kĩndũ haha. Ona ũtoĩ akĩrĩ igana rĩa 30. Rĩu rĩ, that was back 2000? That was in 2013. Rĩu nĩ ũgũthiĩ secondary njega? Nĩ ngũthiĩ secondary njega. Tondũ ndetirwo Lenana School. Na no kuo gũthiĩ? Nĩ kuo ndathiĩ. It's a very good school. Lenana School ngĩgĩthoma mĩaka 4. Nĩ ũkũrĩkĩria kũu? Ndarĩkĩirie kuo. Ngĩrĩkia 2017. Mwaka wa Matiang'i. I scored a B+. That was good. Andũ no igua mũndũ na grade njega ũrĩa megweta, ithuĩ tũtigwetaga. Nĩ twarĩkirie thukuru. And that was no menya hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ kĩgerio gĩtaiyagwo. Then ũgũcoka ũthiĩ kũ? Ngĩcoka ngĩtwo njĩke engineering. Kũrĩa Mũrang'a. Wendaga gwatuĩka kĩ wĩ mwana? Ndendaga gwatuĩka engineer. Ndarĩ na passion ya engineering. Passion yakwa ya ndĩ mwana ndeciragia njĩke civil engineering. No bado nĩ ndarĩ na passion ya maũndũ ma thitima. Tondũ rĩu nĩ ndarogotaga tene nĩ ũkũririkana wahũthagĩra mahiga mũno. Mahiga ma toci. Metagwo shika paka power. Mbere thitima ciũkĩte. Koguo nĩ ndarogotaga mahiga mũno. Nganyitithania. Ngacoka ngagũra tũbalbu. Rĩu nyũmba ĩrĩa ndaikaraga rumu yakwa ndĩ mũnini. Ndamĩkĩte kawayaring ga tũmahiga twa toci na gakirobu karĩa ga kũnyitithania. Ũgatica gũtica kũu. Koguo nĩ ndarĩ na passion ya electrical. No hĩndĩ ĩyo ndĩ mwana ndiamenyaga biũ. Tondũ nona wĩ mwana wendaga gũtuĩka pilot. Wendaga gũtuĩka pilot. Aeronautical engineering. Ngĩũria ciana nyingĩ cigũkũria I want to become a pilot. Na wauria mũndũ ya hostess na ndoĩ nĩkĩ. No rĩu nĩwona Ngai nĩ anyonagia hena gacĩra fulani ga thitima. Rĩu ngĩtwo Moi. Moi University. Nĩ wereragwo nĩ kũhingwo? Nĩ wereragwo nĩ kũhingwo. Nĩ koretwo ina challenge. Nĩ hinge thaa ici? Okay. Ngĩgĩka electrical engineering. Nĩ hĩndĩ ndarĩkirie last year. Na ndĩrakĩ-graduate. Ũrarĩkirie last year? Na kũu I was there since 2018. Ngĩrĩkia last year. So that's around 6.5 years. Wathomire university mĩaka 6? Tondũ nĩkĩ ũreka kuo? Rĩu ti ũhoro ũyũ wa mĩgomo mara nĩ kũgomirwo. Mara COVID-19 nĩ mũthiĩ mũciĩ. Rĩu ũrarĩkirie last year? Graduate December. By the way, remember ukijira nĩ ũrathiĩ graduation yaku. Na rĩu rĩrĩa ndarĩkirie April. Reke ngũhe rũgano rwa Mavohills. Okay. Idea ĩno back in 2022. Nĩ ndathiĩte Mombatha. No ndiathiĩte na kambuni. Na gũtirĩ mũndũ wandwarĩte. Ndathire kũu ndĩ wika. Na ngĩ experience challenges nyingĩ mũno. Tondũ ndarĩ mũgeni kuo.
ndiwe mbere niko ndiwe thutha niko mwena niko so experience a lot of challenges kana ni kuona accommodation kana ni mundu wa kunjithia ku riria ndacokaga ngikire uguo ngiyuria atiriri angikorwo nie ni ndagerera thina ucio wothe na no hote gwithomera haria uge ni kuna na guku ni kuna na kuna there must be very many people who would experience the same challenges me yo ngiuga riria ngarikia thukuru ni ngaikora company ya tours so that I can try and solve that problem niguo riu andu aria mangikienda gucera makaremwo tondu matiui kuria makwanjia na wewe utuke we ni uri mateithagia riu fast forward to this year riu kuma hindi yo ngiuga riu ndiri save gatubeca turia ndiri thondekaga tunini gasave riu ndigo ndakihingurire kambuni wahingurire kambuni mwaka uriku ndahingurire last year June last year June yes. Na kambuni hana ate for the last 6 months the last roughly 6 to 7 months kambuni ni koretwo ĩ sawa andu ni mamembracete na njira nene muno iri na kagicokia ngatho muno nĩũndũ wa wĩra ũcio mũthaka ũkoretwo ũkĩruta ona kiũri-inĩ atĩrĩ rĩu nĩ wambĩrĩria kambuni how do you market this company marketing mostly ndũmagĩra Facebook either Facebook ads kana ngakĩhũthĩra rĩu andũ tawe ona kũrĩ Instagram Twitter na nĩ tũrĩ website www.mavohills.com Rĩu kuma mwambĩrĩria kambuni mũkinyĩte kũ hena andũ mũtwarĩte thabarĩ na hena mũndũ andũ inu mũkoretwo mũgĩthiĩ kũ kuma twanjie nĩtũtwarĩte andũ Embu tũgatwara andũ Mombatha na nĩtũceraceretie andũ so what is your intention mwaka ũyũ wa 2025 mwaka ũyũ tũrenda tũmacerie biũ na nĩtũgũbanga very soon nĩtũgũbanga trip tũthiĩ Hells Gates tũthiĩ nginya Diani Amboseli Masai Mara ona Thamburu nĩtũgũthiĩ what do you most of us especially ithuĩ Africans no igua kwĩna mũndũ rĩngĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya no rĩngĩ ndarĩathiĩ kũndũ ta Masai Mara ndarĩathiĩ kũndũ ta Amboseli ndarĩathiĩ kũndũ ta Hells Gate ndarĩathiĩ kũndũ ta Mombasa Diana kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe ndona ithuĩ Africans rĩngĩ tũtiendete ũngĩtara atĩ ũhoro wĩgiĩ gũcera one of the things njũkĩte kuona na ithuĩ Africans okay ndikiwe kana ni especially he age fulani monaga tari guthie gukenai monaga yani mendaga ku invest muno ona matiendaga guthie gukena kwina andu mendaga ku invest muno which is also very good tondu ni njugaga atiri tariu ni ndutaga wira niguo njikare muturire mwega and part of traveling tariu wathi safari handu ni wiguaga wanogoka meciria ukaigua wakena na watuika motivated gukiruta wira ucio koguo bado tukiinvestaga in other sectors no wega ugecokagiria ngatho from time to time ni time ya guthie kuhuruka especially ona no andu aria tuona ringi magithie njari especially andu tuona magibanga horo wigi guka vacations ni thungu na andu uguo nio moka kuhuruka we Africans tuko too interested muno na gucera na no korwo kwina kundu gwa kuona nyamu tariu ha Nairobi National Park nyona mukirihia 3,000 is it 3,000 3,200 kundu uthio kone nyamu no kone ndu ringi ciothe na at least meciria maku marikirite no hote gukorwo kimenya maundu maria mothe gukiri inyuiri kwina andu ingi muno wona nyonete companies nyingi muno mahotete kuhingura opportunity ya andu agikondenda gwa travel no hingure account na Mavohills na ngaikagia mbeca such that mbeca icio ri hindi yakwa rigakinya ria guthii go travel ngathii go travel ni muri search package ni turi package iyo ya lipa mdogo tondu ona gikuyu ni ugire gicoba ti kwigumira na njira ya a journey of 1,000 steps starts with one step koguo ungikorwo nduri na mbeca icio nyingi cia kuriha ciikirwo ndui
no tuikagirie tũbeca tũnini angĩkorwo nĩ ũrabanga gũgĩthiĩ safari December ta rĩu ũngĩanjia mweri ũyũ wa January ũrĩhage tũnini by December nĩ igakorwo ciakinya na nĩ ũkahota gũcerio kũndũ kũrĩa guothe ũkoragwo. Most of us we think gũcera nĩ expensive. Ta rĩu gũthiĩ Masai Mara nĩ ta mbeca cigana? Masai Mara actually thaa ici henaga package tũrathondeka for as low as 16,000. 16,000 thikũ cigana? 3 days 16,000. From starting from 16,000. Na hĩndĩ ĩyo tigiti wakwa wĩ hau? Wĩ hau. Kwa gũkoma kwĩ hau? Kĩrĩa ngũrĩa? Karĩ gũteithia mũno ateithia andũ aya. Hey, 3 days. No kĩrĩa rĩu ũkwĩrĩhĩra no marĩhi ma harĩa gate-inĩ park entrance fees. Of which may be 100 or 200. Masai Mara thaa ici nĩ 3,000 per day. Koguo if that's 3 days ũkũrĩha mũthenya wa mbere na wa kerĩ wagatatũ wa gũgĩcoka rĩu, so that's 6,000. So 16 plus 6 that is 22. Gũthiĩ ta rĩu ingĩdecide kwenda gũthiĩ kũndũ ta Mombasa rĩ, how much should I approximation ya mũndũ average? Mũndũ average firstly nĩ tũkoragwo na option ya B&Bs na mĩkawa kumagia let's say accommodation only kumagia 10,000 kuongerera rĩu kĩndũ ta SGR ũguo ngiri ithatũ. So with a budget of around 15,000 to 15,000 you are good. 19,000. 13 to 15. 13 to 15. Mombasa. Mũndũ ũrĩa basic biũ. Hĩndĩ ĩyo transport nĩ kĩ? Transport rĩu ti SGR na transfers. Transfers cia kũrĩa rĩu wakinya kũrĩa station Mombasa. Mũndũ agũkaga kuoya na gũtwara mũkawa na agakũruta mũkawa rĩrĩa ũgacoka. Hihi nĩ mwena opportunity ya kũmbukĩra nginya andũ ndege? Na ndege nĩ tũmbukagĩra andũ. Na ũkahota gũthiĩ wega na successfully ũkahota gũthiĩ rũgendo rwaku wega. Bata wa gũcera kũringana nawe kũrĩ andũ nĩ kĩ? Bata wa gũcera rĩrĩa wacera meciria maku nĩ marelaxaga. Especially ta rĩu Kenya ũguo kwĩna maũndũ maingĩ. Wahingũrĩra TV ũrakora every discouraging informations, the news. You know ũkore yani meciria maku, you have so many thoughts and so many maybe negative thoughts. So from time to time nĩ wega andũ magathiaga gũcera na magagĩ keep in touch with nature nĩguo at least magakĩ-relax meciria na magacokeria ngatho. In fact traveling is so one of the best nĩ mwĩkaga team buildings. Team building nĩ twĩkaga. Ũngĩkorwo wĩna kambuni hau nĩ ũrenda at least mũcokanĩrĩrie mũhote nĩ gwakĩrĩria mwaki wa employees nĩ twĩkaga team building. Thengia Mavohills Safaris he kũndũ ũrutaga wĩra? Rĩu niĩ nĩ ndutaga biacara, ndĩ mũhũri wa biacara. Ta rĩu nĩ ngoragwo na nduka Eldoret. Kwendia ya electronics. Okay, so no aingĩrire maũndũ-inĩ maku ma thitima. And how andũ aingĩ mũno maimaga university mũndũ atamekaga angĩgaikara mĩaka mĩingĩ. Why are you not employed? Why are you not looking for an employment? Okay, niĩ ndanjirie biacara tene hanini na kĩrĩa kĩngenagia na biacara nĩ heaga mũndũ freedom. Ũngĩkorwo wĩna opportunity ĩyo ya gũkorwo at least nĩ ũrathondeka tũbeca twaku, nĩ ũkoragwo na freedom ĩyo ya gwĩka maũndũ mangĩ utakuohwo. I remember one of my followers na mũndũ ndũmagĩra mũno etagwo Honorable Dede Nyoro, nĩ mũmbunge wa Kĩharũ. Njigua akĩrĩkia university eraga Ngai ndũkareke nyone wĩra tondũ ndona wĩra nĩ ngwĩyoha in one way or the other. Was it your prayer too? Okay, it wasn't really my prayer. No na niĩ ndiendaga kwandĩkwo. Nĩ hoyaga Ngai mũno ndikanakinye handũ ũtuĩke rĩu nĩ wĩra ngũthiĩ gwetha. We nĩ ũbatiĩ gũthondeka mawĩra. Tondũ ũngĩmenya angĩkorwo ũraimire university just the other day and then andũ ninĩte mwaka kuma oima university and now you have wĩna nduka na nĩ uta mawĩra maku ma electronics na thaa ici nginya wĩna kambuni ya Mavohills Safaris. Ngai ndĩragũteng'eria kaũndũ fulani keho. Family nĩ ũrĩ? Twakorwo hena ciũria cikwambia kũrio haha, ako single, ako aje na kĩ ũguo nĩ ũkorwo akĩũria, but probably you are dating.
nginye ndeto icio hau Ndiwaga andũ makiuga ndĩ moodless ndiĩ na mũndũ yari moodless but tikuga ndakĩrĩ ho arĩ oho ndirĩ mũndũ totally so we are waiting for God no focus yakwa thaa ici ũrĩa ingĩkĩhota gũkũria kambuni no nĩ wega Ngai angĩgũteithia mũnyitane nake mwambie ũkũria kambuni mwĩ hamwe, it could be very better handũ hagakora wĩ mũtongoria, you know, you grow together. So it is our prayer. So thank you. Hena ũndũ ũngĩ ũtanatwĩra. I wanted to introduce you to andũ aya maratwĩrorera mamenye twĩna a very young talented man. We decided gũkorwo agĩtwara andũ safaris ngũrani mathabu kũndũ ngũrani na nĩkĩo twĩna CEO thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmenye nĩgetha tũkwenda kuona ũgĩkũra ume thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. So you know, customers na andũ arĩa megũka kwa Mavohills safaris ũngĩmera atĩa harĩa? Niĩ ingĩmera moke tũmacerie biũ kana nĩ Mombasa, Diani, Masai Mara, Mvosili o kũrĩa guothe ũngĩenda gũceria. Ona very soon nĩ tũkwanjia international tours. So very soon we will have packages for Dubai, South Africa, ũguo. Koguo moke na moke kwa wĩingĩ biũ. Mere mũndũ angĩenda angĩgũkinyĩra atĩa na namba ciake cia thimũ iria angĩkũnengera angĩgũkinyĩra nacio kindly mwarĩrie. Niĩ ũngĩenda kũnginyĩra namba yakwa nĩ 0718 840 063 na noyo namba ya kambuni. Koguo namba ĩyo ũngĩmĩhũra kana ũmĩikie o text WhatsApp nĩ niĩ ũkũhota kwaria. Nĩ namba yaku personal? Nĩ yakwa personal. Mũndũ na angĩkũhũra nĩwe kũnyita? Ndĩraria ũguo tondũ ndĩramenya hena hiki mekuona hana no mende kwaranĩria nawe direct. Na ndũngĩkĩmagiria namba nĩyo. Ndĩmũkoragwo mwĩna website, mwĩ Facebook na nĩkũ mũrĩ? Twitter kũrĩa gwĩtagwo X na TikTok na kwĩkuo. Kũndũ tũraingĩra bado no nĩ tũkũingĩra na YouTube. You need to go there nĩgetha mũkahota kuonania thabarĩ cianyu kũrĩa mũrathiĩ na kĩndũ kĩrĩa mũngĩhota mũcapture na mũhote gũkorwo mũgĩthiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ ciothe. We want to wish you the best. No wage gũkorwo ina rũgendo rũraihu mũno tondũ mũtũrĩre waku wothe nĩ gĩthomo. But as times goes by you grow from one level to the other. Na nĩ tũkwĩhoka kambuni ya Mavohills nĩ gũkorwo ĩgĩkũra na andũ aya nĩ ũkũmarutĩra wĩra mũthaka mũno. I remember their customers akwa arĩa mwambirie kuona nĩ tũraposti nĩ ũtwarĩte customer a kambuni ĩno maigana ona, and thank you, they are so happy and we thank God. Ona wewe hau ũngĩenda atĩ nĩ ũkwenda gũcera handũ fulani ĩtĩkĩra gũkorwo kĩne Mavohills makũhe namba yao. Namba yao nĩ 0718 840 063. Ini nĩgetha ũkorwo kĩani hamwe nao nĩgetha ũbangĩrwo gathabarĩ gaku kega na maũndũ maku mothe nĩ megũtuĩka magũkorwo makĩgacĩra. Tũgũcokerie ngatho cia mwanya once again. Let us welcome him na tũmũsupport na tũrũgame hamwe nake. Go to Facebook and subscribe and follow. Go to TikTok, go to Twitter na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe. Mena website yanyu ĩtagwo atĩa? www.mavohills.com www.mavohills.com. So ciugo ciaku cia mũthia? Niĩ no ndĩmwendithĩirie mwaka mwerũ mwega na Ngai amũrathime mũno na mũrorĩma gũkumia. Thank you so much. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikĩrĩria o tũgũigua na CEO gũkũ nĩgetha ateithĩrĩrie andũ aingĩ mũno gũkorwo magĩ-travel from one level to the other. Na nĩndirikana the first conversation that we had with him nĩ ndamwĩraga ũhoro wĩgiĩ being genuine. I remember we seated for a long time na tũkiuga nĩ tũkũruta wĩra na njĩra njega mũno na nĩgetha tũhote gũteithĩrĩria ũgĩkorwo na mũndũ wĩna kĩroto na kĩoneki nĩ anyitĩrĩrwo wathi thĩinĩ wa hau hangĩ mbere. Some of us to be wherever we are today itikite guko kwa mundu ungi gutunyita na gututindika na so tũkoretwo tukirira anake maranyua njohi angi makanege na angi matirahota kuruta wira uyu ehana ni aruta wira tumusupport na njira nene muno in all the ways tungihota kumusupport nigetha oime thiini wa gikiro kimwe thiini wa gikiro kiria kingi. Thank you so much. Ni wiroragia tabarira citu ni iriku wendete muno? Ni nyendete Prophet Peter K muno. Soso wa muhu na Karitũ na Baratha. No wonaga tata wa mũrĩo? Tata wa mũrĩo ndĩmuonaga.
na nĩ nyoraga nĩ arĩ office harĩa Thika igwe kana nĩ umire ku of course harĩa section 9 ndĩroragĩra mũno ukwenda uri mucerera hau uguo nigetha mukiararangĩria uguo. Thank you so much tugagucokeria ngatho without much ado ni kurikiria turariki tugucokeria ngatho cia mwanya tondu wa gwitikira gututhikiriria na guthina mbe na gusubscribe almost 300k subscribers and we shall be there very soon na maundu mothe ni mekwagirira. Tugagucokeria ngatho cia mwanya tondu wa wenda waku ruthie na mbe na gutuonie na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment nitukenaga no hingo ciothe. Ngai akurathime tuone hindu igi Ngai enda. Let's continue o kwihoka Ngai no kuriagirira thutha-ini ni wega. Hello, amaritwa njitagwo Karanja Mcee na nĩ niĩ CEO wa Mavohills Safaris. Kambuni itũ nĩ twaraga andũ gũcera, ũngĩenda gũcera kana nĩ Mombasa kana nĩ Diani kana nĩ kũndũ ta Masai Mara, Amboseli, Naivasha, Nakuru ta Dubai ũguo South Africa, no hote kwaranĩria na ithuĩ na tũgũcerie. Oho no twĩkaga maũndũ ta team building, ũngĩkorwo wĩna kambuni yaku nĩ ũrenda gũcanjamũra employees yaku kana teammates, no hote kwaranĩria na ithuĩ. Namba itũ ya thimũ nĩ 0718 840 063 na bado nĩ tũkoragwo na website. Ũngĩenda gũtũkinyĩra through our website ũgwĩkĩra www.mavohills.com na bado kũu no tũgĩkoragwo na packages. Tũkinyĩre na namba ĩyo ya thimũ na nĩ tũkũhota kũmũceria o kũrĩa guothe mũngĩenda gũthiĩ. Thank you very much.